etagwo Alan Jenga Nibs hamwe na courses iria turi nacio turi ta Nibs Technical College turi na courses cia laundry laundry back then and laundry now. Isi thiko ici ri maundu megie laundry ni undu wa the much urbanization has really changed the operation of doing things. Yes. Na advancement ya maundu. Yes. Actually thiko ici ni ukoraga riri even middle class homes middle class andu mareyukiriria Ustra go na magure an average washing machine. Tondu gukiri tunini. Yes. Rete no washing machine cia kwa Dobi. Durai. And when I was growing up, dry cleaner ya doi no white rose. Actually thio na turi anini ri. Yes. Andu aria anini tuwe kana twaiguaga ati nguo cio ne ithiaga Dobi ri. Yes. Mari mameini society ini. Wega bio. Mari mameini. Taru we gwitu iyego ri. Kuri ungiatwa iye nguo Dobi niku. Back then. No ire Muranga. Ni kana thika. Tondu kwari white rose na ngietagwo mbuni gikanetũire. Yes, I think it's still there. It should be there because near Lutara these big hotels an institution. Yes. Uhuri wa nguo thikũ ici nĩ watuĩkire nginya rĩu storage ya nguo. You see the average houses that ũkombora from a 1 to 2 bedroom nĩ ũkoraga ina provision ya wardrobe. Yes. Wardrobe na mushumo uria wi haria curagia tukuo uguo kiroga cicio hau nigetha wahingura murango inda keona hau even for average ti nyumba nene ira to drawer cio guo. Yes, ukagucio guo akawika muhiki na kapto makeup ki what have you okone mundurume ku ni kuikagia mathogithi. Yes. Te mathogithi urameta wega. Hey, nyamuno okore mundurume akiikaria ni arakunja thogithi gukunja thogithi. Where do you get the time? Ni wethe mwe ewe ngina wethe kahora. Na watengerio ni itha wethe ria cikuhaniriirie kuhanana. Yani weke match and mix na wekire mufuto ukuhumbira kiratu wega. You see, back in the days, wege storage na muhurire wa nguo was neither here nor there. You see, back in the days, ono horo wege hygiene ya nguo ri mundu ni aragwa atiriri we onekira nguo ciina iko ni eyohire. Bora ni ethambire mwiri. Yes. Atuigwa ati matuko maumate ni ati andu mena nginya fabric soften. Ati do soften ni do. Ti fabric softener. You see, kulikuwa ni mesi gicagi gwakwa makajura na matakitiuta. Zono takitiuta. Wakora ni magurite stay soft ya kuhura nguo cia mwana. Una mwakiri you see one my mana to hothira it was already very hard. Hard water. Mare momona gukira fabric soften. Te fabric. No, tari mundu anahurira nguo ruwiri. Ungiahothirie fabric softener ati. How? O aikona thamuni urathi unyitiririo undu gathi na ruwiri. Na thamuni ucio ni multi purpose. Yes, ni weteirwo rugongo thambie indo. Na thoguo ni gwetereire thambe. Ona wewe waku ni mwanagĩrĩrwo Sarago nĩ mũrekirie kũhũra nguo aca abatia ithabuni thoguo thambe. Last born kaneo mukauga tatĩreketie ndauga wambate enyerie karehe igacoke gatindirũka na nĩ ronginya etere thoguo thambe nigetha icoke harũrũke naguo. Yes. No, laundry back then was no big deal. No big. Ati rĩu ũkore ati gĩcagi ati mwĩna handũ ha gwĩkĩra nguo. You see, the few homes there were nĩ marĩ na ithandũkũ rĩho rĩarĩ rĩa mbaũ. Few homes yakoragwo master bedroom. Rĩrĩa nguo cia thoguo. Yes. Rĩu rĩrĩa kwa master. Yes. Kana kwĩ rũkengeri rĩka convertwo rĩtuĩke rĩa nguo ciake cia mwana. Yes. No rĩu bedroom ici ingĩ rĩ
mwachuragirio muhindo mwe. You know those bedrooms were very dark. Tutirisha toni. Tuende kia nduthene mathondeka tutirisha toni. Alafu ndio kwanza sababu ito typography ri. Ogiaka nyumba no mwaka wenje kia. Uteme. Wekaine. Leu dirisha no ya mwena wa na thutha ri. It was virtually useless. Tondu no hingurite gutiri utheri. Leu dirisha ori. Gato atia kangiriro kau karutaraga gucina nyamari. Niko kohagirirwo rubao ru muhindo. Ugakiranio rumu mwena uyu ungi ha. Iyo ru niyo all and suit wardrobe. Walk-in closet. Iyo ni yari walk-in closet. Mĩkanda kĩranĩtie bedroom. Eno niguo kwari jacuzzi. Rĩu gĩokaga kĩigĩte. Mũkamenya mwena ũyũ wa dirisha rĩ nĩ wa nguo theru iria mwanũra mwahũra itwara mwena wa dirisha ikahakanio na kabuti keho ga gũtuĩra mwena ũngĩ nĩ cia gĩko. Na rĩmwe nĩ wastaragũraga mũno kwetha nguo ĩrĩa ũgwĩkĩra. So rĩmwe nĩ ciaimbaga we na magoti marĩa matangĩcuria hau mũkanda-inĩ rĩ mũkahũrĩra mĩcumarĩ gũkũ thingo-inĩ mũgacuria magoti majaketi. Na ndio nĩ mũhindo ta ũrĩa wahaga mbũri. Tondũ mũngĩakĩrutire kũwaya gĩcagi. You see for one mũkanda ũcio rĩ nĩ wakuaga nguo nyingĩ piũ. Nĩ warũmaga. Tondũ of course ndirona atĩ mũndũ ũngiuga atĩ kwao atĩ mũndũ akona bedroom yaku ĩ wiki. No, it's a shared facility. It's actually like a hostel. And at once sometimes it was like a cell. Umenye kuringana rĩu na mũciĩ wanyu rĩ bedroom kĩrĩ na ya master. Yes. Ya thoguo na maitũguo. Yes. Ĩno ĩngĩ rĩ. Yes. Mwagayanagio na njenda. Yes. Acio nyũmba icio nyingĩ ciakoragwo rĩ ya ero rĩ. Ũgũ kaero ge kanini rĩ. Kwĩna mũrango wa nja. Na nĩ kwa ihi. Kũu nĩ kwa the male gender. Yes. Na kwĩona mũrango ũngĩ access kuma na thĩinĩ na nanja. Gũkũ ũngĩ nĩ kwa irĩtu. Table room mwena ũyũ ũngĩ rĩ nĩ uthingira wa iregi. Nĩ ikuru. Nĩ ikuru. Na nĩguo kũigagwo forward. Na ikuru nĩ yahingagwo independent. Yes. Gũkũ ũngĩ kwarĩ rĩu nĩ kwarĩ mesa 9. Nĩ open to all. Rĩmwe kũraga mũtaranda wa nguo. Gagĩkĩrwo mũhĩ. Ũguo wekĩragwo kĩndũ very strong. Very firm. Ũũ atĩ ona cingĩatuĩkire ũtukũ nĩ njiganu imũkĩrie inyuothe. Na rĩmwe nĩ moigaga nguo hau. Mũkaiganĩrĩra. Mbura ĩkaura ĩmwe ũtukũ na mũtiũĩ hau mũkanda-inĩ he handũ hauraga. Rũciinĩ hete ciothe nginya ĩrĩa ũrendaga gwĩkĩra. Nginya cia thukuru. Atĩ wardrobe ona ĩngĩakirwo kũ. Yakwo nũ? Angĩkorwo na nyũmba yakwo nĩ inyuĩ marutaga wĩra wa gwĩkũnjĩra mĩcumarĩ na ũrĩa mũthecire mwĩ torori. The wardrobe. You see there were homes rĩrĩa mũrakomera rĩ was part of the house. Ti ũrĩrĩ mũgũre. Ũrĩrĩ wĩ structure-inĩ ya nyũmba wenjeirwo nding'ĩ igĩrĩ haha ũgakomerio rũbaũ rũrĩa ruoho. Nĩ ruoho. Ũgacoka ũgakĩrio njoho na mĩgucũki. Rĩu rĩrĩ ũcio ndũngĩogokia. It's permanent. Yes. It's like a cell. Wardrobe no. From where? Hati ũhingũre handũ ũcurĩtie nguo ona hanga ciume kũ.
hanga ona ndura mari hanga ri yes sana nĩ athurira mako meiguĩte nĩ arĩ thuti cigana ona ũguo nĩ hangagia kagũra hanga cia gũcuria magoti peke yake magoti kana wakora mũndũ kũrĩa andĩkĩtwo rĩ nĩ akorwo na uniform wanyita rĩu hiyoka rĩ nĩ acuragia kũu ti hanga koja hanga ciarĩ ho cia mbaũ no na nĩ very executive. Yeah, they were executive. Nĩ kwaja nĩ cia hingũra gaka kaigũrũ kahana gacukuru indo cia tene ciarĩ njega mũno Nĩcoka ũyũ kabua ng'are ici cia plastic etha ijaja